Aikari aya a Baringo mokite hamwe kuririkana minyamariko iria andu magiragira thutha wa kurumwo ni nyoka. Ni muthenya uririkanagwo rita rimwe o mwaka thiini wa thi. Aikari aya ni matetetie thirikari ya kaunti ya Baringo ni undu wa ikuũ iria ciumanite na andu kurumwo ni nyoka ona angi gutinio nginya ciĩga imwe cia mĩĩrĩ yao. Sasa ningeomba serikali sasa aimize akusagana daktari mingi ile wanajua wanyoka akuja bandei. Kuringana na John Chebet, wagi wa thumu wa nyoka mathibitari-ini nikio gitumi kinene kia andu gukua na kunyamarika kuona thumu wa nyoka niguo dawa iria mundu aheagwo arumwo ni nyoka. We will be able to stock enough antivenom because that's the outcry which is there that there's no enough antivenom. As a county, we will allocate money in this financial year 1920. We've actually allocated more than 5 million for purchase of antivenom. Icigo cia Mogotio, Baringo ya ruguru, Baringo ya muhuro na icigo cia Tiati aricio ihutĩtio muno ni andu kurumwo ni nyoka. Cecily Wangari, afitha wa ruhonge ruria rurũmbũyanagia na andu kurumwo ni nyoka gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte ni mareka ũthuthuria nĩguo kuona ũrĩa thumu wa nyoka ũngĩmathwo gũkũ bũrũri-inĩ, kuona wĩna goro muno kũgũra nja ya bũrũri. The current antivenoms here are quite expensive, given that snake bite is usually a poverty. It's a poverty problem. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere muthenya wa kurumwo ni nyoka ũraririkanwo gũkũ bũrũri-inĩ.